Maai Maragua ni muoyo na utheru ukerwo ni namba 2 hari ungai. No thibitari ya Maragua ikoretwo igicaya ni wagi wa maai gwa kahinda ga kiumia kimwe riu, undu uria utumite thibitari ino yambiririe kuguraga maai kuma na nja. Thibitari tutingihota kuruta wira na maai ma gutaha, twendaga running water. Murugamiriri wa thibitari ino Jedida wa njira akiuga honge cia thibitari iria cirabatara maai maingi muno ni thieta, maternity, moshari o hamwe na cioro. Ku flash cioro na patients arameku othe magite maai ni ugwati munene muno. Jedida ni atariirie ati undu uyu ndukoretwo ari muhuthu mirutire-ini ya wira guku thibitari, kuona arabatarika gukorwo na mbeca cia kugura maai maingi niguo kuhunia motungata thibitari-ini o hamwe na gwitegera maai ma mbura. Na tondu riria bata waringirira noguo mburi ya muthini iringagirira, irima ria maai ria thibitari ino nario riragia na mathina o riria thina wa maai wihiriirie. The same time borehole ito mota ni rahite. MCA wa ward ino ya Ishagaki Charles Mwangi akiorota kambuni ya uheani maai mwena uyu. Musosiko ina gathina ina kona kyo tutulete tunegene tukaiga maai magiko magitwaro county-ini. Goko managing director wa kambuni ya maai Murang'a South Muswasco Mirinyaga akiuga maai ni mambiriirie gucokerera thibitari ya Maragua ona thegia wa gukorwo itarihite bill ya shiringi milioni 2.5. Nake minister wa maai thiini wa thirikari ya kaunti ya Murang'a Paul Macharia agitariria muvango wa kunina thina wa maai thibitari-ini ino kaimana. In the next 1 or 2 weeks maai megukorwo makinya Maragua, muradi wa 70 million wa World Bank, na riu magithondeka marahutia tumiberethi turia twari twatene tukuru niko kwina gathina kau kanini. Kaunti ya Murang'a no ikuguneka na tabarira cia kuriukia ndia ciothe cia maai iria ciatumikaga hindi ya mukoroni niguo kunina thina wa maai. Wakiigua kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru. Ritwa riakwa no Aboi Mwangi wa Wokabi.